Nego mwamũkĩra rũcinĩ rwega. Mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tũrathimanĩrio kiugo-inĩ gĩake, njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki ma thĩ, inai mũgoce Mwathani. Ũcio thiaga haicĩte matu-inĩ macio ma igũrũ ma tene, ũcio rurumaga na mũgambo mũnene, rekei tũhoe. Thengio Mwathani we ũtũthagathaga, na ũgathagatha mahinda maitũ ma gũkuhĩrĩria, makĩria mahinda ma kũigua mũgambo waku ũgĩtwarĩria. Gĩa hamwe na ithuĩ tungate maroho maitũ mũthamaki mũnene na mwene hinya wothe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma Korintho wa mbere 4 na ngũthoma mũhari wa 7. Nĩ ũndũ-rĩ, no ũtũmĩte wĩone ũrĩ na ngũrani na mũndũ ũngĩ o wothe? Nĩkĩ ũrĩ nakĩo ũtaheirwo? Na angĩkorwo nĩ waheirwo-rĩ, ũragĩtĩĩa nĩkĩ ta atarĩ kũheo waheirwo? Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 na ngũthoma mũhari wa 4 kinya wa 6. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo nĩ mĩthemba, no Roho ũrĩa ũciheanaga no ũmwe. Ona njĩra cia gũtungata nĩ mĩthemba, no Mwathani ũrĩa ũtungatagwo no ũmwe. Ningĩ kũrĩ mĩrutĩre ya wĩra mĩthemba, no Ngai no ũmwe ũrĩa ũhotithagia maũndũ mothe gwĩkĩka thĩinĩ wa andũ othe. Mwathani agocwo. Nĩ tũrĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mahinda merũ, mweri mwerũ, na twĩna thimu ya mweri ũyũ ya gũtũtongoria, na thimu itũ ya mweri ũyũ nĩ ũtungata. Na ũmũthĩ nĩ kĩũria ngũria, nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Nĩhonoketio nĩ Mwathani na akanginyĩria ũtugi wake, atũma ngoro yakwa ĩthiĩ na mbere kwĩrirĩria gũthingata kĩĩrĩgĩro kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa gĩa gũtũũrania nake tene na tene. No anjĩkĩrĩte hinya ngoro-inĩ yakwa wa kwĩrirĩria gũthiĩ na mbere gũtungata, njĩũrĩrĩirwo nĩ wega wake. Thĩinĩ wa ciugo iria twathomerwo kuma ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere 4 mũhari wa 7, Paul aragĩria kanitha ũyũ wa Korintho ũrĩa wakoretwo wĩna ngayũkano, amwe makiuga nĩ a Paul na arĩa angĩ nĩ a Keva. Na ciugo ici kana akĩmatonya ũhoro wa kũmaarĩria mũhari ũyũ wa 7, nĩ amorĩtie ciũria cia gũtũma memenye, mahane ta marahũka kũrĩ ũndũ ũyũ watũmĩte ũgakua meciria mao, nĩgetha marahũke na memenye rĩngĩ ũhoro-inĩ wao wa kĩroho.
Na ciũria ici kĩũria kĩa mbere amoririe nĩ ũndũ rĩ no ũtũmĩte wĩone ũrĩ wa ngũrani na mũndũ ũngĩ wothe. Nĩkĩ gĩtũmĩte kana no ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmĩte wĩone wĩ wa ngũrani na mũndũ ũngĩ wothe? Na kĩũria gĩkĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ makoretwo marĩ andũ mekwĩona marĩ ega kũrĩ andũ arĩa angĩ, na makanjia ona gũthima andũ aya mamahunjĩirie. Paulo nĩ mwega kũrĩ Kefa, ũyũ ũngĩ akoiga Kefa nĩ aragia wega kũrĩ Paul, na maũndũ macio makarehe ngayũkano nene kanitha-inĩ. No kĩũria gĩkĩ rĩ kĩna bata twĩyũrie, na ũndũ wa kũmenya atĩ ithuothe nĩ tũiganaine rĩrĩa twĩ ũtungata-inĩ wa Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo aikarĩte handũ he igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũtungata, gũtirĩ kĩheo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũtũma mũndũ aigue nĩ atũgĩrĩte kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ maitho-inĩ ma Kristo atuonaga tũiganaine, ithuothe tũkĩmathia muoyo na tũgĩtungatana nĩgetha tũkinyanĩrie wendo wa Ngai na mĩtũrĩre itũ, ona tũkinyanĩrie wendi wa Ngai na iheo iria atũhete. Na nĩkĩo kũria nĩ ũndũ rĩ no ũtũmĩte wĩone ũrĩ wa ngũrani na mũndũ ũngĩ o wothe? Nĩkĩĩ gĩgũtũma ũigue we ndũhana andũ arĩa angĩ? Ningĩ akĩrũmĩrĩria kĩũria kĩngĩ, nĩkĩĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩa gũtũma ningĩ mũndũ arore thĩinĩ wa mũtũrĩre na tuone atĩ maũndũ marĩa mothe twĩnamo nĩ kwamũkĩra twamũkagĩra kuma he Ngai. Hinya wa gwĩka maũndũ, ũhoti wa gũtungata, ũgĩ o wothe wa gũkinyanĩria maũndũ ma ũtungata gatagatĩ-inĩ gaitũ kana andũ arĩa othe tũikaranagia nao, irathimo ciothe iria tũngĩtara, kinya cia indo iria twĩtaga citũ, maũndũ macio mothe nĩ kũheo tũheagwo nĩ Ngai. Na agakĩũria, angĩkorwo nĩ kũheo waheirwo rĩ, ũragĩtĩa nĩkĩ ta atarĩ kũheo waheirwo? Ũgwĩtĩa nĩkĩ? Nĩkĩĩ gĩgũtũma ũigue wĩ mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ na maũndũ macio maratũma ũigue ũguo nĩ kũheo waheirwo? Rĩrĩa mũndũ egũtungata, ũndũ wa kwambĩrĩra naguo nĩ kũmenya atĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, na gũtirĩ mũndũ Ngai onaga arĩ mũtũgĩru kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Mwĩto witũ nĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo Jesũ, na ithuothe nĩ tũiganaine mbere-inĩ ya maitho ma Ngai. Gũtirĩ mũndũ onaga atũgĩrĩte. Ithuothe no nginya tũtungatane tũkĩiguaga twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtakuona mũndũ ona ũmwe ta anyihĩirwo, na akorwo nĩ rĩrĩa angĩnyihĩrwo no tũmũrũgamie rĩngĩ na wendo, tũmũnyitĩrĩre tũmũrũgamie, tũihũirwo nĩ ũhoro ũcio wa kũigua twĩ kĩndũ kĩmwe. Iheo iria tũheagwo nĩ Mwathani cia gũtungata, ona rĩmwe tũkoragwo tũrĩ itĩ-inĩ
gutire kindu ona kimwe kia maundu macio kingituma Ngai one turia tugiru kuri andu aria angi, tondu Ngai endaga tutungate na undu wa kumenya ati ithuothe twi kindu kimwe, na nigetha tuhote gutungata na mundu na uria ungi toria twagiriirwo ni gwika, hatari mwitio, hatari mwigatho, hatari kuhuthia andu aria angi, ni undu ringi nitukuigua ta tutungataga wega, ta turi agiriru, ta turi no hoti ukirite wa andu aria angi. Ngai atwitite kwinyihia riria turatungata na undu wa kumenya ni tuiganaine. Undu ucio ungi wa bata ni kuigua maundu maria twinamo mothe moimite kuri Ngai, na iheo iria tuheagwo ni Ngai cigayagwo na njira ya Roho Mutheru. Thiini wa ithoma ritu ria keri Akorintho wa mbere 12 kuma muhari wa 4 kinya 6 koiga, no riri iheo iria iheanagwo ni mithemba mithemba, no Roho uria uciheanaga no umwe, ona njira cia gutungata ni mithemba mithemba, no Mwathani uria utungatagwo no ro umwe. Ningi kuri mirutire ya wira mithemba mithemba, no Ngai no umwe uria uhotithagia maundu mothe gwikika thiini wa andu othe. Iheo ni itiganite, no na o iheo icio iheanitwo ni Roho oro umwe. Tukerwo ona njira cia gutungata ni mithemba na mithemba, no uria utungatagwo nacio no umwe. Na ningi kuri mirutire ya wira ya mithemba mingi, no uria uhotithanagia mawira macio marutike ni Ngai umwe. Thithi thiini wa gutungata kuhanditwo thiini wa wega wa Ngai mutheri, ni undu ambaga akagaya iheo na njira ya Roho wake Mutheru toria kuona we kwagiriire, na muoroto ugakorwo no ro umwe gutungata Ngai na iheo ici tuhetwo, nigetha tukimutungata ritwa riake rigocwo. Na to uguo tu, tutitungataga na hinya kana ugi witu kana uhoti witu, ni kuri Ngai uria uhotithagia mawira macio mothe marutike, na marutike gitio-ini kia ritwa riake. Nducio ni wa bata muno kuigua maundu maya matirutikaga ritwa-ini ritu na ria umundu, ona riria tukumaruta tukihunjia kana tukirugamirira kuria tuhetwo. Maritwa maitu timo me bata toria tureka, tukimenyaga tureka uguo tondu ni twamukirite, na turenyihia muno tondu hoti ucio wa kuruta wira ndumaga kuri ithui, umaga kuri Ngai uria uheanaga hoti wa kuruta mawira mothe nigetha ritwa riake rigocagwo. He bata muno guthie na mbere tukihingagia utungata uria twitiirwo ni Mwathani na njira ya kumwinyihiria. Heo ni mithemba miingi, no muheani wacio ni umwe. Mitungatire ni mithemba miingi, no ciothe ni cia kugocithia Ngai umwe. Mirutire ya wira ni miingi, no yothe mirutire ya wira
ĩkoragwo ĩkĩhotithio nĩ Ngai ũmwe. Na wega wa Ngai nĩkuo kũrĩa mĩri yothe ya ũtungata yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria, tondũ hau noho tũngĩhota gũkinyanĩria ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 9 mũhari wa 10, Akorintho wa kerĩ 9 mũhari wa 10 koiga, na rĩrĩ ũrĩa ũheaga mahĩndĩ mũhandi mbeũ, ũrĩa ũheanaga mũhandi mbeũ na akamũhe irio cia kũrĩa, nĩ arĩ mũheaga mbeũ cia kũhanda na atũme cingĩhe, ona ongerere magetha ma ũthingu wanyu. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũheanaga mbeũ, na rĩngĩ iheo icio citũ nĩyo mbeũ ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, no ũhotithagia gũkũra, na nĩgetha mbeũ ĩyo yekĩrwo thĩinĩ witũ ĩgakũra ĩkarehe magetha, na yagĩrĩirwo nĩ kũrehe magetha mothingu, na magetha macio mothingu no makũgocithia Ngai. Maũndũ mothe moimĩte nĩwe, harĩ we mbeũ ĩrĩa ya kũhanda, nowe mũkũria wayo, nĩgetha kĩrĩa gĩothe twamũkagĩra, twarĩkia kwamũkĩra na twaruta wĩra nakĩo, ngumo no ũgoci na gwĩkĩrĩrwo nĩ cia Ngai. Ithuĩ no kwĩnyihia, na nĩgetha tũhoe Ngai akĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ witũ, agĩkinyanĩria maũndũ marĩa endaga kũhĩtũkĩra he mũtũrĩre witũ, tũgĩtungata andũ arĩa angĩ na hinya wa mwĩrĩ na iheo citũ na indo citũ. Ithuĩ tũreka ũguo gĩtĩo-inĩ kĩa ũrĩa ũigĩrĩire maũndũ macio thĩinĩ witũ, tondũ atarĩ ho tũtirĩ namo, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo tũtaheirwo. Nĩ ũndũ ũcio tũtirĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra, nĩ ũndũ mothe nĩ kwamũkĩra twamũkĩrĩte, na ithuĩ tũgakorwo twĩna thirĩ wa gũkinyĩria andũ arĩa angĩ ũtungata ũrĩa tũrĩkĩtie kwamũkĩra kũrĩ mũheani ũrĩa ũgayaga motungata ta ũrĩa onaga kwagĩrĩire, na agatũma motungata maya mothe marutage wĩra gĩtĩo-inĩ kĩa rĩĩtwa rĩake. Arahũkai na nĩgetha tũhingie ũtungata, nĩ ũndũ tũrathimaĩtwo na njĩra itiganĩte, no kũrathimwo kũu na njĩra itiganĩte gũtituaga mwatũgĩru mũno na andũ arĩa angĩ anyinyi mũno, no gũtũtuaga kĩndũ kĩmwe, andũ mohithanĩtio nĩ roho ũmwe, magĩtungata na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kũrehe ũiyũrĩrĩru thĩinĩ wa kanitha wa Kristo, ona ũgemu na riri wa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtungata tũiyũirwo nĩ wega wa Ngai, tũkĩririkanaga tũtirĩ na ũndũ ona ũmwe wa gwĩtĩĩra, tũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe wa gwĩtũgĩria, tũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa gũtũma tũigue tũrĩ ega kũrĩ andũ arĩa angĩ. Jehova nĩwe mwene thĩ yothe, na kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa thĩ yothe kĩombirwo nĩwe. Gũtirĩ kĩndũ tũgĩaga nakĩo na hinya na ũũgĩ wa ũmũndũ, no twĩnyihĩirie Ngai, tũtungatane tũkĩmenyaga kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo kiumĩte harĩ we. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, ũhoti, ũtungata, indo, hinya wa mwĩrĩ, maũndũ macio mothe moimĩte harĩ we mũũmbi wa thĩ na wa igũrũ, na nĩ tũratũririkania atĩ tũkĩmahũthĩra
Tumahũthĩre na kwĩnyihia hatarĩ mwĩtĩo, nĩgetha tũkũrehere magetha ma ũthingu, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocerwo ũtungata witũ, na maũndũ marĩa mothe tũngĩka makũrehere riri na ũgoci, na mambatĩrie andũ arĩa angĩ tũikaranagia nao kũrĩa ũtũigĩte, tondũ tũhete iheo cia gũtungata kũu guothe ũtũigĩte. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.